Allow me to borrow words of a great philosopher in this nation of Kenya. Etagwo Willy Pose. Willy Pose. Hmm? Hmm? Ainire akiuga mabinti walinichanganya changanya. Ndiugaga ciugo icio cigoka cihanĩkĩre mũndũ wa kanitha ũyũ. Yeah. Kamwenji ndarĩ kuo. Na warora gĩtĩ kĩa Ngamini absent. Why? Mabinti waliwachanganya changanya. Mabinti walini Githurai mpaka Mombasa. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Githurai ũhĩtũke Githurai ũthiĩ ũguo nginya Mombasa. Ũgachanganyikĩrwo kuo. I have never seen that. Huh? Some of you are creatures. Ngamini akururirio haha nĩ kairĩtu kena mĩrakanua tũmwĩroreirie o twĩ ngwatanĩro. Hmm? Hmm? Kĩmame tiga kũndora ũguo ũrandora. Nawe nĩ bahati warĩire. Kamwenji gaka karĩ na njũgũ mũhuko. Tũkiuma ngwatanĩro haha ngĩtiga ndamera I don't want to see you anymore. Rĩu nĩ makwĩyũkithĩtie. I've never seen that. I have never. I have never. Huh? Huh? You need to emulate ways of a serious man like me. Nyina Nderitu rũgama makuone. This is my nyar nyar. I've stayed with this woman for more than 50 what years? I cannot even remember. I cannot. Ona ndũngĩririkana ikara thĩ. I'm not happy. Hmm? Hmm? Na ũngĩkona mũndũ wothe ũrorĩra mũka na Ngamini akinyĩrie ũhoro ũyũ, ũcio nĩ mũndũ ũtarahũthĩra haha. Yeah. Yeah. Stand up again, my nyar nyar, so that they can see you. Mm-hmm. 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 Na Mr. James Wong wa kũrĩa Ace Prestige na anjĩrie ngũgeithie. Mena mwanake ũgwĩtwo Jonte. Wĩho wenjagwo kĩhara. I've never seen that. Huh? Huh? Mũndũ akenjwo nginya ndũngĩmenya harĩa mũtwe wambĩtie. Kĩhara nĩ ta kĩhara kiumĩte gĩgakinya ng'ong'o kĩhana kĩa mwarimũ. Mwarimũ rũgama. Ũcio nĩwe mwarimũ. That is the teacher. Nyina wa Cipora rũgama. Huh? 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 Mũthuri waku ndahuririo haha twĩroreire. Akĩhurio agĩthiĩ piu. Hmm? Cipora waku ndarĩ ndangĩũnũno wa kũmũhuria. Ahurio agathiĩ kũhuria nyũmba ciene. I've never seen that. You need to emulate ways of a serious man. I've never seen it. Choir, come and sing. Choir. Choir.